Vamos tirar aqui, né? Tukirira muno ketire na njira ku Tuikarira Mutumia tutiragethi no wakwĩrire ũguo Mutumia thaka rwe kwenda nake no nĩakũkuire mũno ora king'ora inyuĩ oya mũtigacokanĩre na mũtigakona confrontation Hakuna station tunaharibu kitu. Kwani yeye bwana anazuia hizi? Si hata sisi tuko na zetu. Haraka ki. Haraka ki. Niki haraka. Maja ungereza. Aragoroka nario. Mera moke make. Ina. Niko twari ndagika imwe. dakika tu moja O hanini tu gũtarĩria na ndo yake dunya tondu ndi windu ndire na muthuri wa kunjuriria nikerenda kundunya mugunda nie ndi gwakwa si mimi niko kwangu tikuma provoke ndui let them be provoked iyo amani provoke ile tende kinya Christmas ndiarire ni stress ona ndiona hata ngurugia mwaka nie nimekaa hapa mpaka naachanga kuenda job. sawa acha niweke hizo ya toge bia tere tawatia okay ni jotagwo no moke yarari kuja hapa ndio uangalia yangu ni jotagwo Joyce Monio nyumete kuria Infinity Estate Nairobi County Rwai Kasarani constituency muthenya ndina keha muno we mundu urenda kundunya mugunda ona tabai momoria kana ni registered kanitha ucio wake his account ri muthenya umwe he mundu okire haha kugura igwa tugitua guthii kanitha na hana muiritu wakwa ri agitutwara hau kuingira kanitha uguo no kugwa ndagwire ati ni deliverance aranjika ngiukira uguo ndokirie ndimwirite ni mugunda ndiramuhe koguo ndari mbia andihite ni ona ndire document auga na document
ndirari kwa DCI ndiratwara originals arero atware original ndari kindu enakio aroiga na ndirenda kuona document icio nacio na haha ri nie ndambirie gwaka ngiaka foundation ngiaka walls koguo makorire nyumba njake no rufu marekirire ona gwi kioro giakwa mahurire haha mathire makinjikira iondo ingi ngihana ta ndi muguruki ndirari toro ni hindi ndirokirire aya this is a cow this is not a this ndiraigua ria maheni tariuga kanitha ni muringe we ni urona kanitha we muringe church haijagusa church siku ingine Thursday hapa kulikuja wakora gari tatu na marugu na nini wakaruka huku church wakakuja ili kuwa wao wakakuja hapa kwangu nikengora ndahurire ngiuga mbu andu magioka kundeithia ndageri kuhurira thigari itingioka ndirona karuthingo gaka reke ndikaige thi niona ni security niona ndihutetie kindu ndirenda gwaka haha njake uguo nigetha in case mundu angeingira ni ngumu ni security yakwa ndina bata nayo nie ndihutetie indo ciao kanitha ndihutetie nie ni ndemiakete ndingitharia ngugiaka kanitha njo ngugiaka building njoke tharie ni nie njakite no rufu aigereire na ginya cuma ici ona tugithina haha hadi ya karori ni nie ndihite aya ndiramuheire na no nie ndirakaga ginya kuria mabundi guku imagine na andu a muthanga moka makahinga ni nie ndiramarihaga ena macira na guku infinity athiteto ginya ndarihaga mathire is a lying preacher yes aretirwo ha infinity ndangithie ni uria ena maheni niona ndiwe ne kiarahunja I don't know he's not a registered preacher this church is not registered no aume gwakwa nie ndirenda thie already niona nithite nginya kwa DCI akerwo toka kwa mwenyewe na ni makindehire marua ma lawyer kwari mweri 22 December ndina marua macio ndimagire ndimuonie marua mao ma lawyer ni gutwaria kitabu twa agent tuko na makiuga maheo mieri iri ngithi kwi lawyer wakwa ndiramahe notice ya 30 days yathiraga Thursday ere ngi mweri 21 yathira ndamahingeire Saturday maroka matua na maraingira na riu maingira ri maroka magoka na andu mena maciraha magoka makarugana guku ndakiona atiriri tikabange hinge haha ndigukiuraga ona weta thigari itiroka ni ndahinga ni ndihutetie kanitha Koguo tiwe umwonire kuria gukora kwenda ndona kiria kigwite ndona mirango igwite ni mirango ira yuma uko ni njire ndenda kuhinga hana mahiga matige ku access iona nduramona uria these people are threatening ona ninguthi ni nyandikithitie haria my life is in danger ona guo meha tariu aya manumite muno endu ona uria mahuana ta moe tutwarire borithi haria tondu they are threatening my life maroiga ni mekuhura tariu ari cio akomborete na haha mimi niko kwangu oyo aranja kunjirita ni akuhura areciria ndioi bara maranjetaga cucu makona horeire mandunye mugunda aya manumite muno arumiriria yake ati na ni ahonoku na maragamba guku aya tariu ona niki mareka hau maticoke kanitha meke ibada nie hurire hakwa haha nie ndimahutetie kanitha nie hinge haha si unaona ni threat ona guo maikarite marenda guka kuhurira guku gwakwa no to ni kwara ni na apostle kunjirite ati niwe wa mahete kiria ni wa mahete kia ndathire kuma njika deliverance ndokira ndambiri kuga ndamahe itoyo na ndamuheage u ndiari member wake he confused hero ho arahuthira na ngumuhoya atigane na maroho macio arahuthira gutunya andu this account this is not a church ndio wahoyagirwa ario haha ndari haha ne ndio ndiagethie ndathie Sunday anoda ona ndiaiguire kira ndokira kumwira ni ngumuhe mugunda ona ndari haha riu nie ni ndio ni njakite haha ndaka go down haha no anyita ngiu ndi kanitha ndagoithio ndiwe kiongo giakwa ria manjikire ndiwe kana ni hakiri ciakwa ndio ria manjikire ngimera ni ngumuhe kanitha na ndimoyo na ndiere remember ku mande ari haha kugoithia kioro giakwa wa riu riria ndirokeria ndiraigwo niki aya maroka guku gwakwa ngana na apostle auga kuti kirio ne mwakorirwo kimuhe ndwakorirwo kimuhe like iria mundu ahe notice ya ukorwa githama iyo notice maratarurire ngiri nayo ni muhe ni maheni ni muhe apostle we maheni muno maheni roya wakwa to maheni he's a lying man he's not a straight man this is not na ndiwe neta andu ino ndimonete taito ndinayo ngamunera ku ona ni kunyaretia ga taito ere ko na yakwa ndimurere taito yakwa
Si mimi niko nao na nilienda baki jana. Niĩ ndirenda kũiga kanitha, niĩ niona I'm not an ordained pastor. Ndaiga kanitha wake niĩ. Nĩ make ũguo onokorwo no kanitha ngũiga ndũĩ nĩ gwakwa. Na nĩ niĩ njakĩte. Nĩ athiĩ. Ndenda kũiga kanitha. Ndenda gũcumagĩra kũu. Ndenda gwĩkaga ta ikuũndũ kũu. Nĩ gwakwa. Mshamba ni yangu na ni mimi nimejenga. We nĩ kuo ũrathomaga? Nĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ndathomire mĩeri ĩrĩ. Ngĩcoka ngĩona ndĩrathiĩ kũu he ũndũ araiga wanu. Ukanyitwo nĩ roho tarĩ na control. Niĩ ndirarĩ na roho mũtheru. Ngona roho is not controlled. Ngĩgwĩra mwana wakwa Sunday ĩmwe ngiuga kũu ndigacoka. Ndĩranina mĩeri 3. I came back to my senses. Kũthiũrũrũkaga kũu. Ũtekwĩmenyorerwo 1 2 3 4. You are not in your control. Holy Spirit yona dadago nĩ mũrĩ muona nyamũ ciao mekĩrĩte. Holy Spirit is a cool. Holy Spirit is a cool man. Ndireketie raini niĩ ngarekia raini ĩrĩkũ? Ngereketie raini na ndiramenya gũkũ nĩ gwakwa ndingĩkĩrĩ Mathare. Ndeketie raini atĩa mũndũ arekagia raini atĩa? Thiĩ mũgoka Sunday muone ũrĩa arutaga ibada yake. Sunday mũtikoragwo mwĩkuo. Mugoka Sunday. Sawa sawa. Mugoka Sunday muthome ibada gũkũ mwĩonere. Kana mũke Thursday agĩka deliverance. Kana Tuesday. Na rĩu niĩ ndĩna thĩna mũingĩ tondũ ona cibu ararĩ haha. Anjĩtĩte maita 3 kũrĩa Mwĩki. Andũ a itũũra rĩrĩ mathitĩte. Ona maranjĩrire nĩ ngũthama nĩ ndaheire ũyũ. Ai mũingate na haha. Aregete kũrĩha kanitha ha phase 1. Nĩ mũingate ho. Arabu 24/7 matũũra mainaga gũkũ Monday to Sunday. Tarĩu hena kana kanini. Ona gatingĩkoma, ona tũtionaga thayũ nginya ciana citũ. Rĩu niĩ neighbors ciakwa maranjĩrire. Either ũthame kana ũtwĩre nĩkĩ. Cibũ nĩ aranjĩtĩte ndĩ marũa ma cibũ. Ndĩna marũa ma cibũ. Nĩ ũrĩa meinaga. They are nuisance. Na we ndũrĩgĩte gũthiĩ kuo rĩngĩ kana ũthiaga kanitha kuo? 3 months ago ndathiĩte kuo mweri 27 wa 10. Na hihi no tũtarĩrie ĩngĩ mwamenyanĩte na apostle atĩa? Niĩ ona ndiamũĩ ti hĩndĩ ĩyo ndathia nũnda ona itakĩmũĩ wega. Niĩ ndiamũĩ na ndiarĩ memba. Wathiĩte tu ũrĩa mũndũ aingĩraga ngĩthiĩ nũndĩtwo. Niĩ ndiũĩ roho ũrĩa ndaingĩrirwo nĩguo. To roho ũcio ndũrarĩ nomo. Na iwe ũgĩtarĩria ũkiuga nĩkĩ gũthire na mbere tondũ ndĩrona nginya metha cigwĩte kũu by the way indo nĩ cithũkangĩte. Tithũkangie. Gũtirĩ kĩndũ kĩrutĩtio. Nĩ indo tũthire indo iria tũrutire haha rĩ ta mabati mao rĩ twamatwara kũu na mĩrango nĩgetha tũhinge indo ciao ci kũu. Gũtirĩ kĩndũ kĩao tũhutĩtie. Kanitha ona tũthiĩ kuo wone ni very neat. Hakuna mtu amegusa kwao, ni vitu zao zile zilikuwa na huku nje. Haya. Ndonjoria nĩ kĩrĩkũ kĩu maroria? Kĩrĩkũ? Ati kĩarume. Nĩ kĩrĩkũ kĩu? Ti ũguo nĩ kĩrĩkũ kĩu aroria? Nĩ kĩrĩkũ kĩu aroria? Ũroria atĩa njũria? Toria. Kĩrĩa kĩandehete kanitha. Kanitha ndiagĩthire ngĩingĩra. Kahe kĩndũ kĩandehaga kanitha. Kahe kĩndũ kĩanguĩte. Ndathire na magũrũ makwa. Kĩrĩa kĩanguĩte nĩ niĩ na magũrũ maya makwa na mũirĩtu wakwa tũgĩthiĩ. Ngĩkinya mũrango-inĩ ndarĩ thĩ. Ta thimbo atĩ nĩ deliverance ndĩrekwo. Ati kĩ? Certificate ya gũtirĩ we nĩ ũmĩonete ndũgĩthia kũne. Sawa. Thiĩ ũneane mũtungatĩri wanyu arĩ cikana ũcoke na harĩa haku. Sawa sawa. Ona Daniel nĩ mũthuri mwega nĩ wa piano kũu na nĩ igwendagia. Sawa sawa. Rĩu rĩ we kũringana nawe rĩ rĩngĩ ũngĩrendire rĩngĩ apostle weke atĩa? Athiĩ already nĩ mwĩre athiĩ reke athame mũndũ ũyũ nĩ anjagithĩtie thayũ. Niĩ ndirenda kanitha haha nĩ athiĩ. Nĩ niĩ ndakĩte. Ndĩna ũira. Mũthuri ũyũ ona aya nĩ athuria gũkũ ta mũrie. Nĩ maheni arĩ mũtungatĩri ũyũ maheni maingĩ mũno na atũraga nginya oraga gũkũ mabundi makĩmwetha ngamarĩa. Ekĩraga kũbia ũguo na kĩrĩa kora na atigire andũ marute wĩra. Ona na macira ta thiĩ haha infinity. Obi iria ci hau mũthiĩ mũrie mũhoro wake. Haha infinity. Athitĩtwo nĩ andũ a mũthanga, a mahiga, mabundi, mahadiwea, ndarĩhaga nginya na gũkũ nginya nyamũ ma ordination ndarĩhĩte. Hema. Sawa sawa. Na we rĩngĩ ũgĩthiĩ hĩndĩ ĩyo rita rĩa mbere ndaiguĩte rĩngĩ handũ aiguĩte kana nĩ mũini kana
atira andu amuiguite nginya mbere yo kana wale muiguite muigi ni ndiari murumiriri wake no ndaigua nyimbo ciake no amenya ndungimenya mundu riu ni hindi ndimumenyete na maheni make ona ni akihenagia maheni maingi muno no ndona ka urariria kiria mutungatiri wa kiria muthinjiri ni muthinjiri ithuothe ni turi maguta mo mundu ni ari make no make maheni macio ri ndararigwo mutungatiri na maheni matunda ma uria nona actions speaks more louder than what you express, what heart. Taigua fasi yo etagwa atia. What is in your heart is what you express. Ile fasi yugaga uguo. Koguo guo maheni ri niguo ngoro yake hana ni mubuthu ngoro. He's not a right man. Ni ndimwaririe uru nona tatubicanite nake ndiraria matondu nani ni ahenagia ni ndimui iko wa murio ndwaga he is a liar ona taru akihenania hau iga kanitha ni muguthe na kanitha ti muguthe ona ndirageria guikia turageria guikia tuonie social media kanitha ti muguthe muikie muga kanitha ucio Sammy ekuhenanitie ni ndirwo ri is intact ni ndandika hau ndoiga uguo you are lying the church you said imeagushwa is intact akiri uyo kanitha si ndio church we ni urona we mumomore kanitha ni mumomore gutire kindu giake kikihutie ni indo iria ciuma haha cia thi cia igwo cia igirwo hau thiini okioe tondu agie guko agithama ni maheni he's a lying man of God kadi kana man of God ni tukumenya tondu toiga kiria ki ngoro nikio wagia we are proving him itura riri riu ni atumite hurwo ni andu itura getwo ni cibo getwo ku ni tondu I don't know ndiwe nia yake ni iriku mutigethie momwire amuonie maratathi maria akihuririe na amutware bengi athire kuoya roni si amechukua si ako na evidence si awapeleke hiyo bank alichukua roni mabati mayo no mwagurite nginya cuma ni nie ndarihire na haha karori hadiwia ni nie na teke tuhurire uyu wa hadiwia ndimwire ndarire ni umuhurire mundu wa hadiwia riu tondu ni gukorwo ringi agithama riu ndegukua niguigite kiuga ringi ahota gukua ringi mabati kana aragikua na ndambite kundiha mieri iyo kenda no mweri ndiramurihia 100 kia igana ba igana enda ikarite guku atarihite ndenda ndihe 100,000 per month gutire kindu twandikaniire no riu ri tutiri undu twandikaniire ona ndiwe no is a trespasser hakuna pahali tumeandikania no riu tondu ni ikara gwakwa ri no nginya ndimurihia kiuma 100 mweri atige andiha magana makwa kenda tondu ni akiruga mweri uyu ungi wa kenda ini sawa riu we tuge ni athie riu kanitha iguikara hau kana ni kumomora ino ikoragwo i go down ti kanitha ndiguke ona to ngikomborithia kambuni ona we ungienda kuka kuiga wira ri ni ngugukomborithia sawa ni nie njakite go down ino agigiuka akimitua kanitha arakorire nyumba ndiku ini ni athie igoti-ini ona ndiroigaga ni athie igoti-ini tondu nona nie ndamwirire ndamuhe 30 days na ngirwo no ndimurute tondu ni ndimurutete ndagithii igoti-ini oiga ni ndimurutire siende kotini mimi situtapatana huko situlipatana kwa DCI nikatoa vitu zangu original ni aregeire ndimwirite maitata maigana kinya akerwo nginya ni DCI Kasarani ni notice eticio mararutire murango-ini ngiri nayo na haha ni maheni mahetwo nginya ri roya wao roya wakwa ni amaheire ndirakwira kanitha uyu ni wa maheni uyu they are lying ndureke ngire notice iyo na mahetwo mweri 21 January si niko nayo they mahatiri wira ha no maheni matheri ni githima kia maheni ni kurera mararera ni gukuria marakuria maheni ya this account Daisy matha mahwa-ini ndi hau ni nguona ukiri gucokia mabati ni wehi ndirenda kuhinga Thursday mikora yokire kuu kanitha makimihingurira murango magiukana guku na ciraha ni andu ndetire na muthuri uyu ariho
ni andu ndetire moke mandeithie ndingiraro ndenda nikio gwakaga ruthingo ni undu wa security yakwa nikio ndenda gwikira mabati nigetha mundu ona moka kanitha no ni ma access kanitha matingi access na guku gwakwa sawa sawa haya tukirikio ngienda kuga ate hari gumwira njitire muthuri uyu kiatwaririe ndio ngienda kuga ate hari ingiuga atiriri Sammy nio ime gwakwa na hunjie Ngai uria wa manekage maundu uria kwagirire na atige maheni na arihage mathire ma andu sawa sawa haya thegi no okay atuike muthuri mwega sawa sawa no uyu ni wa itura sorry microphone ni kuriganire ni rwiriga huku ndani wakanini wananiita huku ati tukaombe nikamwambia siendi nikasema my life is in danger nikaenda nikastaki hii nayo si ndio ile barua wakili wao waliniandikia December 24 yes notice to vacate si niliwaambia wa vacate hiyo ni yao ni ya lawyer wao hii nayo ni yangu ya kuya notice ya waende nikawapatia 30 days hii ndio nilikuwa na imeisha 21st last week yes naona haya notice to vacate land reference sawa date the 21st January 2025 kwa hivyo 30 days sisi kusimeisha kuna kaubi kingine nimekupatia kuna nimenipatia ndio hii ndio nilistaki ametranspass kwangu hii nayo my life is in danger because wanakuja unaona ndio nataka hii ka follow niliagusha wanakuja kugoga huko wakiniita ati tukaombe na ni saa 6 nikaona hawa wataniua nikaenda hapo hiyo ni ati tu na nisikuja na mtu hii nayo ni ya chief ya makerere haya acha nisome date ya nini ya hii ni 26 niyo kijana wa piano anaambiwa niite tukaombe huko saa 6 wanagoganisha huku kwote na mastima nikaona hawa wacha niseme my life is in danger walikuwa wanakuambia usiende na mtu yeyote niende peke yangu sasa hiyo wakakaa wangapi I think ni hawa wawili sijui ni wangapi lakini wa Boston nilimusikia huko na huyo kijana walikuwa wawili sijui namba lakini ilikuwa makelele wanagoganisha vitu huku kwote OB number 5 20 ni 22 ama ni 20 what ilikuwa 28 28 January 2025 na ingine hii ni ya trespass hii sasa si ni barua yao ile wanipatia hii sasa ni notice na imeisha nimeenda mara ngapi lakini these days vile nimeenda huko sasa wakaniambia niende Kasarani DCI nikaenda DCI akaniitisha my originals nikapeleka jana akaambiwa ahame si unamuona hapo tu amekatalia but juu nimeongea na yeye alikuwa ameniambia sasa ako tayari kuhama sasa si ahame anatakiwa hata hagesema ni kuhama asemage akiwa nje nimehama sawa sawa no ni amya kirikanira nakyo nikigite ni wega nginya kohera mundu ri kana ndu cio ni gukua kana uthiate ni wohagira no ndukanariganirwo riu niona ni atuma ndetigere atungatiri na atungatiri ni muracamba muno na nikio kurendwo biru iria mwambia mitugo ya munakula buzi zenu muriaga asirika hiyo ni tabia mbaya sana hata watu wakoke na wahubiri the real gospel of God ndingĩmehoka na atungatĩri rĩu nĩ ndĩmeroraga nako rĩu nĩ ndĩramehokete mũno tondũ nani ndĩ kanitha-inĩ mĩaka mĩingĩ na spiritual father wakwa ndarĩ maheni ta ũyũ na ndarĩ mĩtugo ta ĩno no rĩu ũrĩa ũyũ ndona ũyũ niĩ maũndũ ma kanitha ona kũrĩa ndĩrathiĩ ngaikara harĩa thutha ngakira ngoima ngoka ngona kĩbindi ndikwenda maũndũ maingĩ nĩ ndetigĩra nĩkĩo Kenya nzima tathiaga kanitha Wewe ati wachungaji wanakula kondoo, kazi ya kondoo. Hiyo ni private life yake, personal life yake hapana. Hiyo hapana. Kama anakula wachana na yeye. Sijui. Si unaona kwangu kulikuwa na fence. Kwa hivyo hawezi ingia, akitaka kuingia anapitia gate. Si unaona nilikuwa Ulikuwa unapitia wapi ukienda church? Si hapa. Yes. Nasuguka. Sawa sawa. Thank you muno na ugo ngo maundu makihana asante sana.
Tugithi na mbere mwiroreri reke twanĩrĩ na muthuri hago reke tutaririe nake etagwo atia ndiũ kana wako mucio kana wako tutageithio twire witagwo atia haria. Okay, thank you muno. Niĩ njĩtagwo PK kana Peter Kimani na njuge ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ Infinity. Koguo gũkũ nĩ ngĩkĩũĩ mũno ũhoro wa gũkũ ona itũra rĩrĩ nĩ ndĩrĩũĩ. Madam Joyce nĩ ndĩmũĩ gwa kahinda ona Sammy no ndĩmũĩ. Yes. No tutaririe hihi kĩrĩa kĩrakorwo gĩthiĩ na mbere kana hihi no tũcore mbica njega ya ũrĩa mũtumia ũyũ moyaine rĩngĩ na mũtungatĩri. Ũhoro wa ũrĩa moyaine hau ndingĩhota kuga tondũ ndiũĩ. No ithuĩ kĩroko ũmũthĩ tũkĩririo nĩ mbu gũkũ itũra twaigua kwĩna kũndũ kũragwo mbu twagĩũka ta andũ itũra gũkĩrora na twagĩkora hena andũ magĩũkĩte gũkũ kanitha-inĩ na twagĩkora he handũ marũkia ndirisha no kanitha tihutie gũtirĩ kĩndũ gĩa kanitha kĩhutĩtio na twagĩthikĩrĩria twakĩigua nĩ kũrarĩ na disagreement between the owner of this place na Sammy K. No ũhoro wa ũrĩa Joyce moyaine na Sammy K into details hau ndingĩkwĩra no nĩ tũĩ Sammy K kanitha yake ararĩ gũkũ. Yes. True. Haya no tutaririe hihi mũtumia ũyũ athiaga kanitha gũkũ kana kũringana na ũrĩa ndaigua rĩ tondũ niĩ ndirĩ mũcirika wa gũkũ no niĩ ngĩrĩ peace ambassador itũra rĩrĩ no mũtumia ũyũ Joyce uga nĩ athiaga kanitha gũkũ mĩeri ĩrĩ kuma June maybe July to August agĩcoka agĩtiga gũthiĩ. Haya muthenya wa ũmũthĩ mokĩrio nĩ mbu hihi ũrĩa ũrakorwo ũkĩigua nĩkĩ kĩrakorwo gĩgĩthiĩ na mbere. Rĩu ithuĩ tuoka gũkũ twathikĩrĩria rĩ tũiguire nĩ disagreement na ndaigua ngwĩciria yarĩ verbal agreement. It was not written agreement. Gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ kuga atĩ nĩ mandĩkanĩire handũ na ithuĩ nĩkĩo tũgĩũkire tondũ nĩ kuma na hũhũ njũru mũno na ithuĩ na andũ amwe itũra twagĩũka kũgitĩra madam ũyũ tondũ nĩ tũkĩmwe gwa kahinda nĩgetha gũtigakorwo kwĩna haro na nĩkĩo tũkire. No ndathikĩrĩria there is no written agreement between madam and Sammy K. Koguo ngwĩciria nĩ handũ magĩikarire thĩ maybe makĩagiri na madam nĩ agĩkwĩra hĩndĩ ĩyo nĩ akĩhe kũhe rũgano. He was not on her real sense by then. Koguo nĩ mabatiĩ magerie ũrĩa megũsolve maũndũ maya amicably. Gũtarĩ handũ gũkorwo na haro matikagucanie tondũ nake Sammy K nĩ apostle nĩ ndungata ya Ngai. Mũtumia nake nĩ erutĩire akĩrutĩra na kũhe mũndũ kanitha almost mĩeri 9 gwaku na ndũramwĩtio na ciringi ti kaũndũ kahũthũ. Nĩ mabatiĩ maikare thĩ maiguane okorwo magakũiguana okorwo nĩ megũthiĩ igoti-inĩ nĩo moĩ no ithuĩ ta andũ a itũra no tũmohe maiguane na gũtigakorwo na haro. Yes. Mũndũ ũngiuga rĩngĩ mũtumia rĩngĩ ndarĩ sawa we ũrona mũtumia sawa completely mũtumia sawa na ndigũtinda ngĩkĩhana nditũrũ ciake is a civil servant. Koguo nĩ mũndũ ona ũngĩrora gũkũ gwake ugakĩte rĩ nyũmba ĩno nĩ yake ĩyo akĩmwana gĩake hau ũrona kanitha ũyũ no wakĩte nginya hau ikinyĩte no akĩona nginya mũgũnda wake no compound nĩ njega nĩ mũndũ wĩ sawa. Nĩguo acio marauga ndarĩ sawa rĩ maybe no kũgeria ku divert kaũndũ kau but mũtumia sawa. Nĩguo eni sawa koguo tukĩrĩ ngara na rĩ akorwo akiuga nĩ mũrakorwo mũkĩmũthirete akorwo ndagũkorwo agĩbia kanitha ũyũ nĩ akũkorwo agĩthama hihi ũcio nĩ ũhoro wa ma ũrĩkũ akorwo akiuga mũramwĩrĩte kwĩna inegene rĩingĩ mũno na mũrakoretwo mũkĩmũtũmĩra nginya cibũ hihi ũcio nĩ ũhoro wa ma. Mũtumia uga atĩrĩrĩ na nĩ andũ itũra nĩ ma complainaga mũno tondũ there was a lot of noise 24/7 na unamenya this is surroundings kwĩna a lot of people na ciana nĩ irathoma na bado ngwĩciria ũrĩa mũtumia akĩheana kanitha ũrĩa endaga rĩ endaga ĩkoragwo na fellowship o Sunday tondũ none riganĩtie na mũciĩ wake ndendaga handũ atĩ kuma Monday to Sunday atĩ kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ nginya kesha throughout tondũ nĩ gũ compromise na peace yake tondũ nake akĩrĩ na family na ngwĩciria hau no hena discomfort ya mũtumia ũyũ. Koguo nĩkĩo tũrahoya maũndũ maya magerie kũrora ũrĩa kwagĩrĩire. Sammy K niĩ no ndĩmũhoetwo nĩ apostle na twendete nyĩmbo ciake maikare thĩ na mũtumia ũyũ matikagucanie tondũ mũtumia ũyũ rĩ she has nothing to lose. Yes. Sammy K nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtikagĩthũke mũno tondũ nake mũtumia nĩ erutĩire akamũhe handũ hangĩkorwo na kanitha. Noguo nĩguo tũngĩenda ona ithuĩ ta andũ a itũra. Yes. Sawa. Yep. Thank you mũno ndakena mũno kwaranĩria nawe. Noguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri na nĩ wakĩigua mũtumia ũyũ akorwo agĩtũtarĩria atĩ we arenda tu Sammy K akorwo agĩthama haha ũguo na Sammy K onake nĩ akorwo agĩtũtarĩria atĩ we nĩ atuĩte itua rĩa gũthama. Ndakorwo ngĩona mũndũ ũngĩ tũkorwo tũkĩanĩria nake no nginya gũkorwo ngĩanĩria nake